ina kwako kugeja ni kwa magui mari arogina bara na ria moragana aho imeyana na ria mahena na kune kwa matura tene ona tene. Amen. Goko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na Ngai witu ni muthingu na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mumandu ndakoragwo hana mundu wa thi na nguraga iyo niyo moto ya mitambo ya nikio kiigaga mbere ya maundu mothe kana mbere ya andu ya kugondu wothe ithu twamba kugathiriria Ngai tondu gutire kindu kingiuka iguru ria Ngai witu obire iguru na thi na thiku ithathatu ya mugwanja kihuruka atemaga njira iria-ini na arutaga mai higa-ini. Ngwiraga andu ingi niohe ngoro ona miri na meciria no we wi muohore ucio tu ni undu utumite tu tugathiririe Ngai na tumwire ni wega na acio mohetwo ngoro na meciria ona miri yao Ngai witu amaririkane ndingiriganirwo niwe mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga gucokeria ngatho nyingi muno ndinyihitie na ngakuhurira tharutia we uthiaga channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga ugatu subscribe-ira ugatu share no ugatu like-ira no ugatu-andikira thamaji Ngai witu akurathime muno nawe utekite uguo make sure niweka uguo na wire murata waku onake atuhihinyire ngengere yo ya notification bell na atu-subscribe-ire. Nituheanaga namba itu ya mitambo hau ni undu wa we ungienda guka guku mitambo-ini ya nikio kiigaga nigetha waranirie na eroreri na nguraga guku no kuo tuonaga ari wega tuteithanie mundu na mundu uri ungi maundu-ini maria makorwo magituhinyiriria nituteithanagia kurihanira bills nituteithanagia kwanirira mawira kana wonjoria na nituteithanagia na mundu agoka haha agatuhekirira kia unduire ona kana kia ugikuyu na nginya niturehaga atungatiri haha magatuhe uhoro uria mwega wa mwathani Jesu turehaga athuri aria akuru atumia aria niaru ona aria maiganire matuku nitukaga na anake na nginya airetu na muthenya wa umuthi ndira muthuri mukuru muno wa miaka 22 ni murata wakwa mwanake uyu une miaka ta kiriu ni ta 20 miaka 15 by the way ni miaka 15 othuri wetu tukioina nawe muno ta your family your sisters aria akuru Wagiriru mari arata akwa muno niturutite nao mawira kuri Rifaroli ngoda weigwe muci. Thank you. Karibu sana. Na Ngai witu akurathime ni undu wa guka na njoke gucokerie ngatho ni undu wa kurumanirira na ithui na kuhura thimu ukauga ni urenda guka guku mitambo-ini ya nikio kiigaga niguo ngodo geithia andu aya umere maritwa maku turerorerwo thi ngima wamera maritwa maku ri nguonie riu uria tukwambiriria ibada ya muthenya wa umuthi. Thank you. Karibu sana. Enda kugeithia mwiroreri wa nikio kiigaga. Yes. Ndina thayu na wendo wa mwathani. Yes. Andi muhonoku. Amen. Na nindugamite wega. Yes. Ongietagirira gucoka kwa mwathani. Yes. Na nitugutwarithania na inyue githikiriria o mundu ni akiri karugano gake. Yes. Na ko yuma ya miaka 2 kana 3 niguo o mundu ni aritene wake ni horo wa ma ndikio ndi haha. Yes. Tugetereta ngi. Yes. Na my boss. Yes. Tumite kunene gathuri niguo ndaigua uga wi muhonoku ni kuri kuhonoka gikuo ni kuri kuhonoka accident ni kuri kuhongoka ani uranyita nima uhonokete ki Dave nie ni honokete ngarekerwo mehia. Yes. Na gathambia na thakame ya gaturume. Yes. Na nikio nyumburaga Jesu ni mwathani. Amen. Ngakirumia manirinya ndagucoka mandiko mogaga ati na kirota kamumbura gukuthi niguo ona muci wa matu-ini ndakaumburwo niwe ni horo wa na ngoragwo ndire wa gucanga uguo. Yes. Ngoragwo the wa mutungatiri etagwo Everett Ruth wa moyo. Ucio no mutungatiri wako riu ni wakiona ni ndirakuona guciria Reverend nio andu aria twakorirwo twi nao hindi yo music ni hindi ya tene iyo no kondo ari muciari ndiri moinaga mambo sawa Mari sisters mari atatu. Yes. Ni tene muno ona ithu hindi yo tutiari kindu kuri no mwathani ndui nake agiukaga arerete o mundu wega Ngai wa matu-ini ri mugarurania wa maundu ndakoragwo hana mundu wa thi
Gicagi kwanyu nĩ kũ? Gicagi gwitũ nĩ kũ gwĩtagwo Nyahururu kana Nyandarua. Itũra gatũra getagwo Boiman. Boiman nĩ ndĩkũĩ. Boiman nĩ kũmĩte andũ ta Gacero wa maitũ ĩni. Ona Reverend Ruth wamwe umĩte kũu. Yes. Bishop Harrison. Yes. Kwĩna itugĩ cia bata kũu. Yes. Na wa maitũ ũrĩa ũkĩrĩga kũhurũka. No itũra rĩrĩkũ? O rĩu. Ĩni. Acio matikĩrĩ arata akothe. Acio nĩ ndĩramenya. Ndamagweta ũguo tondũ nĩ ndĩramenya ndamagweta. History yaku nĩ kũririkana. Wega mũno. Rĩu kũu we nĩ kuo ciarĩirwo. No nĩ kwa njiarĩirwo. No ũgathomera. Na ngathomera. Ngagimarĩra kũu. Yes. Kamwana kanini ngagĩkorwo ta imwana iria ingĩ. Nĩguo. Na ndĩ wa mũico harĩ family ya andũ 7. Na my sister amwe magĩkorwo gũkũ Nairobi no nĩ ngakorwo kũrĩa gĩcagi. Itũra rĩrĩa rĩ heho mũno. Kũndũ kũu ona thaa ici gũtirĩ atĩ kwagĩa ũrugarĩ. Kũu. Na twakĩmenyerete gũthiaga magũrũ. Na nĩ twatindĩkĩtwo no tũmaũndũ ta tũrĩa tũtindĩkaga ihe iria ingĩ ũgĩkũra na mũndũ akĩgĩa na kĩroto na wagĩkinyũkia ikinya. Wokire Nairobi atĩa? Nĩ ndahoya Ngai mũno tondũ ndauma high school. Nĩ ndorire mũciĩ na ndierire mũndũ no ndathire ngurunga na ikuru. Ndiakĩmĩona kũrĩa kĩrĩma-inĩ gũthaitha Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ ndaugaga niĩ ndikwenda gũcoka. Na ĩ kũndũ kũharũrũka-inĩ. Ndigĩthiĩte mũno kũu. Na andũ arĩa maugaga atĩ kũhoya nĩ scam. Niĩ nĩ njũĩ ti scam tondũ ndehingire thikũ 21. 21 ũtukũ na mũthenya. Atĩa? Ndũrĩ kĩndũ warũmaga? Ndũrĩ kĩndũ no nĩ tũranyuaga chocolate hwaĩ-inĩ. Thikũ 21? Thikũ 21. Ndiĩ ndageria ndikũhenania. No njuge I think ũhoro wakwa na Ngai-rĩ nĩ kaũndũ kambĩrĩirie ndĩ kĩmwana kĩnini mũno tondũ ingĩamba gũkũhe kĩama kĩa mbere ndonire ndĩ kĩrathi gĩa 4 standard 4. Kĩrathi gĩa standard 4-rĩ ndĩ gĩcicio-inĩ ũguo rĩ ngĩona merete hũme na ĩkaigananĩrĩra. Nĩ ndamakire mũno na ngĩhoya. Wĩ gĩcicio-inĩ rĩu raibu atarĩ kũrota? Kĩroto atarĩ kũrota. Gĩcicio-inĩ raibu ndarĩkia gwĩthamba. Wathiĩ toro ngĩona merete hũme ngũrigwo ũgĩthiĩ toro. Ngĩrigwo hũme ĩno rĩ yakũririe atĩa na rĩu thaa ici rĩu nderagwo no irutirwo kana ngũtũra ũguo. No nĩ ndaiguaga guoya mũno na njiguaga ngĩnjia kũhoya ũguo na ũrĩa ndaiguaga mathĩ akĩhoya njiguaga Ngai no thengagia irĩma. Hũme ĩno no ũmĩthengie ngwĩre kambũri rũcinĩ gũgĩkĩa hatiarĩ hũme. Hatiarĩ rĩu koguo ngĩmenya ndirĩ mwana bado wa kawaida. No na ndũ otara igwa Jeremia Biblia yugaga acagũrĩtwo enda nyina. Kũrĩ andũ makoragwo macagũrĩtwo tondũ mbere ĩyo nĩ gwakĩrĩ na my sister na my brother. No niĩ ndambirie rĩu gũgĩkorwo gũtwarana na Ngai. Ũrĩa anjirie gũgũtungata ũrĩ o mwana. Ndĩ mwana. Rĩngĩ nĩ ngũririkana ndauma Sunday school kũrĩa Boiman twathoma kanitha wa ACK. Mathia kanjĩra endagia nguo cia second hand mutumba nĩcio tũrerete nacio. Kanjĩra ndenda gũthiĩ ũhingũragĩre nduka. Ngagĩthiĩ ngara ndũnyũ-inĩ ndoka okarĩa karigwo ka nguo nĩ kũiywo cirwo tondũ hatikĩrĩ nguo no mbia ndamũrutĩra akamaka. Nĩ wendirie? Andũ customer manyũmbĩrĩire rĩu ngakĩmenya rĩu nĩ nyonaga kinya maũndũ makwa rĩngĩ mokĩte mana gũkũ gabere nĩ kaũndũ mũndũ aciaragwo nako. Favor. Iga favor mũndũ aciaragwo nako. Tondũ ndaigua atĩ mũini nĩarĩraga mũno kana nĩ anjirie kũinwo arĩ mũnini. Rĩu nĩkĩo nyonaga o mũndũ nĩ arĩ mwĩto ũrĩa call etigwo nao. Koguo nĩ ndakiuma ngwendaga gũcoka na hau thutha hanini njoke njuge ndakĩrĩkia high school ndagĩthire Naikuru. Ndagĩthiĩ Naikuru ndacoka nĩ ndagĩtangathithĩtio nĩ njũrĩte. Aya mwana na nĩ wakinyonire nĩ mamakire mũno no mũtungatĩri ũmwe wakwa
nderite ndathi mahoya riu mawathire kuigua to ndakendete kanitha muno ri ndio ni ndathamite Anglican ngathire riu kanitha ya kiroho mathire kumakio Dave mutikamwethe handu hega no nguke ngwire ndoka to ndakiri na uria mwaki icio ndathiaga ngimwira tuhoe agitwara itura riothe rigitano haya thutha wa kuma riu mahoya thutha wa kuma ngurunga na ndauma mahoya ndaninire thiko ithatu ndanina thiko ithatu mucii na ngimenya undu ucio thitha ici riu ndatuika ndaguririo unabii yani ki prophetic thutha wa thiko ithatu nio ndahuriirwo thimu ngitwo guku Nairobi ngitwo ni mundu wari na gatuka endagia music na njuge atiri ngiona uhoro ucio ni tondu muthenya wa thiko athatu hau no Jesu Kristo ariukire nona kugia thi no ndamenya muthenya wa gatatu thutha wa ihoya hari undu ugekika ndu tukirumagirira maundu maika niguo after 3 days niguo utikire ngai the mwana na roho maundu maigana watatu ora riu muthenya wa gatatu ni ndahuriirwo thimu mundu mwaki aina gatuka ka music kai hari ambe agikijira njukire ka no hote guka kumurugamirira nugo nugo ndagukire Nairobi nugo rutwajirie kuonanaga gitirifu-ini riu kiu kamwana kanini muno kamwana kari gathiki muno ari mothiki by the way Dave thank you wari mothiki na no wari Mwihokeku to ndakionaga nginya ukihokerwo kaseti cia andu kuririkana ni ndiraririkana na niguo mwacoka mwathi haria River Road haria Kamaru ni imutia cokire mugithi hau ni ho twathire ni yes hau wandiko ikarire hinda rigana atia River Road haria ambe ri ndaikarire kindu miaka iri nake my sister akiuga nenda kuhingura hau River Road aikija riu no uke agikiona atiriri no wega ukimaga na mucii na no wari uria witu mukuru na wira ni umenyire riu na wira ni ndikiumenyire ngiona no wega tondu no iciragwo cie mucii tikiri kabi ngigithie gukimuteithiriria na mwana ningi mwahuruka muno hau atwahuruka ngo wega ukiriria kwiragwo ni kuri Ngai ni ndakiririria handu hau muno na season ya handu hakinya ni urutagwo kinya na haro niguo tondu tari season ya haha ugureka yathira Ngai agutwa next level wakwamirira haha uge no igatagwo kinya Ngai ona ugitharagerio kinya nduka ni fiu and only a fool does not accept change yes yani no kirimwete tikira gira gucenjia kugaruruka kugeria undu mweru nona na ni thari River Road ni twendia kinya CD ai hau niho ndaikorire aini aingĩ amehirega mĩingĩ a gospel a dash tukeja kwendia indo ciao na idea yukorire okiina okuo na tukirutithania wira fiu na toma hau tukenjia tukiona ni wega kinya tugacimeria bara tugathie kakara na ngari turutite wira munene no na ndio ticianyu ni ciene mukagura ndio rari ciringi 10 kibao kiki no ni twa itwikira go sustain ka hau kinya haria ngayonire ihinda ria season ya music ni yathira na kuma kumizitu kwa River Road mwene nduka onire mundu wa gukomborithia nduka ingi nduka na bei ya nyingi riu haha urarutira wira oke mundu aguthire deal o ringi urari ha ta 100 uge ni kuriha 200 mandu ona ndungeterera nona ona ndu yagukwira live uwe uhea igana ndiraheo meri wehere mundu mbeca itikore ni ukwerera mundu ucio kana wakihota kuoyaga meri ugikare no mundu eka mathabu kona mbeca ndungihota ndungihota no maundu ta macio matikaga matiagaga tondu ni kuri mikuru ya ikurukaga na miambato ona iri maikaneneha na thutha miaka na hau taikarire kindu miaka 3 na ndauma hau uguo nirio twathire ndaonire atiriri riu gukiana ta kwanyita nawe
kwa nyitana kidogo na kwa nyitanire ngirigwo ngimenya riu mundu rume twa wikara hano mundu rume twa mwiritu umenye we gutire mundu urithi na hau akagurire cai Gutire no mwaka we hangie tarume ari angi tondu no urakenda gukihumba gacati kega ini riu nikio gwa ndaikinyirie uguo ngikiona ni hagirire riu nyambie gukiururia to CD to CD ga CD ni ndainite tukianjia kururia tukiururia ngiona he andu haha ri hatiroka wega ngimenya atiriri riu ruria ngwika ngiambia kururia tuindo twa thimu twa kwendia thimu ngithie to accessories ngagura tu memory card ngagura tu charger ngagura ki gastora kinya Kisumu gatora Eldoret ndathiururuka guo ngona ni ndoka na ta 10,000 na hi ni haroka wega we ngathie ndokaga ngahuruka ngauma guku Sunday hwaini ngarana ngari ya kiria ngacukira Eldoret ngacukira Eldoret ngendia ku ngathie Kisumu ngathie Kakamega ngoka njururite uguo ngarigiriria Naikuru ngoka ngarikiria Nairobi ngoka ngahuruka thiku igiri uguo na niho ndacokire gucokaniria tubeca ngigaga tukaga thimu na haria kianda hetagwo Mufangano naririkana ni muno ngienda kuigaga tuka hau Mufangano street no njuge gatuka kau gati survive muno toneta kuosha ni gwa wash tondu mwene ta riu good he kindu getagwo good thiini wa nduko na andu othe maraiga matuka tha ici ndukana netekire mundu uria mukombori akwire ni agutigira nduka tondu ucio amenyire goodwill yake itigitie mieri 5 akimenya na goodwill ni eninago na kindu milioni 1 akimenya goodwill yake ni irathira akinjira atiriri riu ri ni ndaetie gutikana na horo wa thimu oi ukagwenderia ujokerie goodwill yakwa ai uthi na mbere na andu na nduka goodwill ino itigitie mieri 5 ona kindu ona matikona goodwill no kuone tondera uma riu gumo gu na tukane guthira karathira na tukane guthira karathira riu nae waingira ria ndaingirire hau ri ndani na mieri 3 ri bia ciothe ndikihuthirite notice mwene akiuga riu ri nenda kurenew no wona riu ni gukungeria wara tukurora we guga gohana ta ngorwara ai ngajia kuigwa gathithino gaceke riu ngiona wega atiriri gucoka riu kwandikwo ro ringi tondu ndakimenyete wira wa thimu ngikiheo wira tondu ndari mwendi uria wari oikaine na twaheagwo 15% ya kiria wendia ni ndahota kumigona ndarihwo kuma 40,000 60 tondu ndari mwendia oikaine kinya andu makauga tondu kiheo kia customer kumariria ni kindu githiini wakwa ni ndari mundu uria bestseller duka-ini iyo ngikiruta wira handu hau kindu ta miaka igana miaka oiri riu ndi bestseller itegwenda kumenya mundu ndatiriri wagwa abia itikira ni wagwa gwire nyambe gucokie hanini ni ndahetukite kinya guthi university ndauma form 4 no mundu wa family umwe ndendete to Australia akihe fake bank statement right visa ya kwegi kanjo na twamunegerete 100,000 ondigathi rikuguo ungigwira hau ri ucoke ugate hau niho guikara ri icio ni heicio hema-ini cia kwinyarara kaba ukire wiribaribe na wambie guthie rugendo umenye atiri maundu macio no maria macemanagia magikuhigagia na undu wa mbere ndikitie guthoma na Ngai toni twanite nake karugano Ngai ni agutwaragira handu agutrain nyando yo gacemania nawe na ukahota kuma respect mona kodi andikitwo ri andu aria hihi muthenya andikite ri ndingihota kumatreat riu njuga ni ndaikarire ku gwa thimu ngikorwo riu ni nie mundu uria best wa kwendia ngikiendia
ngĩendia o nginyagia rĩrĩa ndaiguire rĩu ũhoro wa thimũ nĩ weka atĩa nĩ wenda gũcenjia ũndũ nĩ ndĩrenda gũcenjia na ngwĩre atĩrĩrĩ njugaga atĩrĩrĩ Kambũri kĩoneki ta rĩu gĩkĩ gĩaku rĩ yes ona ingĩrutĩra wĩra kĩnene he atĩa gũtirĩ ndĩgatuĩka gĩakwa very true nona andũ wandĩkĩte aya ũrarera rĩ tondũ okĩ na rutia wĩra ingĩ rĩ wagĩrĩirwo na kũmarera magakona maũndũ mao very true ũguo nĩguo mũciari tondũ rĩrĩa mũciari wakwa ũtarĩ na hinya rĩ ciana icio nĩcio igakũnyitĩrĩra wanyita rĩu koguo ũrĩa wanderire wa thimũ nĩ anderire kinya hĩndĩ ndakinyire rĩu ngĩkĩmwĩta kamũka ngĩmwĩra rĩu rĩ nĩ ndaigua ta ngumagara no wamwĩtire wekire wega mũno ndamwĩtire na ngĩmũrehera kamũndũ ngĩmũgũturĩinĩra Ediga kuga kamũndũ ndauga tondũ karĩ kamwana kanini noguo ningĩ ndũĩ rĩu nĩ mũndũ egũka nĩko aumĩte gĩcagi ngĩmũturĩinĩra ngĩmwĩra ona ko ndegũkorwo akuhĩrĩirie perfect tani rĩ no ekũruta wĩra tondũ nĩ ngoretwo ngĩmũturĩin nwanyita rĩu nani rĩ ndĩrenda kwambia kaũndũ kangĩ karĩa getanĩtio na rĩtwa kĩ yakwa tondũ ũguo noguo kinya atungatĩri magĩrĩirwo karera mwana kamũrathima agathereme no atinda atĩ wona kabũri kagĩkate ũgakaringa mũtwe rĩ nĩ ũgacaya thutha-inĩ nĩ ũgacaya ciana ciaku ciothe waringa nĩ ũgacaya rĩu njarie njuge nĩ twakĩmwĩtire tũgĩkĩrĩ ngĩmwĩra mũthenya ndĩrenda gũkũgũrĩra ranji haiya eni ngĩmwĩra atĩ ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wanatũma gwakwa kũrĩo gĩtũngũrũ gwĩkwo atĩa ndigĩhumbe njaga nĩguo maũndũ macio mothe ndingĩriganĩrwo tondũ ngĩũkĩũraga thani mũndũ ndagĩrĩirwo kũgũtha nyũngũ ĩrĩa yamũrugagĩra nĩyo ndathire ngĩkĩmwĩta hau mũkawa-inĩ warĩ wa goro mũno wĩna hau ũguo Mũyaveni ngĩkĩmũgũrĩra irio iria njega ngĩmwĩra rĩa na ũnyue no nĩ agĩa na ndĩone na kawasiwasi arĩ mũndũrũme arĩ mũtumia yariguo mwanake ũyũ rĩ aya gũbangĩra rĩu ndacokire ngĩcoka ngĩcomora bahasha ngirimĩro mũcara ũrĩa ndĩhĩte mweri ũcio ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndĩreciria kwambia kaũndũ na ndĩrenda kũrĩa guothe ngathiĩ ũndathime ona ndakĩmagire mũno ndiamakire mũno arigirwo ka mũndũ ya wisdom ehana ona ndarĩrwo ũguo nĩ mũruti wake wa wĩra auga atĩrĩrĩ kai akĩamba kĩrĩro kĩarĩgĩ noigua ũrĩa kwĩragwo maandĩko maugaga atĩ mũndũ ararĩra na kĩgi arĩrire na kĩgi kinya ngĩrigwo ngĩona mũkawa ta andũ kanjĩhirie na niĩ reke ngĩkwĩre arĩkia kũrĩra kĩrĩa thoni cia arũme cikorwo igoti ngĩturia maru ngĩmwĩra ndenda ũndathime ngathereme haiya akĩnjĩra ndakũrathima ndiarokire ndarokire gĩkomba ndaroka gĩkomba rĩ ngĩkora kũndũ kwendagio mĩkohoro ngĩũria ũhoro wa mĩkohoro ĩyo akĩnjĩra ĩgĩragwo Tanzania kũndũ gĩtagwo indo yagĩragwo kũndũ gĩtagwo Tarakĩya ngĩgĩthiĩ ngĩkĩũria ũrĩa gĩthiaga mũndũ athiaga kombora rori ũgathiĩ wakĩgĩra mĩkohoro Tanzania ũkũgaitĩra andũ magakũrĩha hwaĩ-inĩ no kũrĩa gĩkomba nĩ gũkĩrĩ ing'aurũ ciakuo takun akũ no na rĩu we woka kamũndũ na oigwo mũndũ na rori ithano wa andũ arĩa wathiĩ kũmbicana nao kũu ningĩmenya atĩ ngwĩyũmia nathirĩre gũkũ no niĩ nĩ ngonduĩte tondũ ndatuĩte ngima gĩcagi niĩ gĩcagi ndigacoka na ndigaka na niĩ ndikarũĩra igai rĩa baba ndikarĩrũĩra atĩ tũnegenanie na arĩa mekuo tondũ Ngai ũcio wamũheire ona ni no wahe wanyita ndikeka atĩ handũ ndauma nĩ gũkũra ngũrĩte na haribathi atĩ rĩu ũkore ningĩ ndacoka harĩa ndorũragia tũkaceti nĩ ũru
kaba ngerio ndungi mweru kaba ndarire thiko ithatu ya kana ni ngaria tondu ndiramenya nani he handu haria ndireka atia he handu haria ndirathie riu ngwire mwiroreri wega ni ndangithie ngikioya ngikombora lori ngithi nayo kinya Tanzania ngikora broker kuma ndathia ukagura mugunda ukerwo ugathimirwo ngithie ngigura mugunda ona siguragwo mugunda riu wa mbembe wina mbembe wira kugura mugunda no tiko ukigura ati utuike waku pa ni mbembe icio wagura ni mbembe icio ugagika na ke ngwire Tanzania ni kuru mundu wa Ngai Tanzania ungi ukuria ungikiria kinya muhaka haria urakiria ori ndimaga hau aria murikanire nake uguo he ni ndonire tuthiete na muiritu umwe ndonire mbura ikiura handu uhiki-ini igathararia uhiki na guku ungi gutiraura maundu mekuo mbura ikaura ikaringana mwiroreire na guku kongi no gacigirira kau karaura ni guthukirio igongona riu arathukirio na nindakiambirie guthie o guthiaga ngagura ngoka no riri ngarigwa atiriri indo ciakwa ciroka itharanitwo ikagurwo na ciaria kiria no ni profit ndirona ngarigwa atiriri ni itareka ithabu wega ona no kumbe broker anyitanie nayo inyitanagiria tuge mataraga mbembe o magikagia 1 2 uguo we aranyitaniria wala hata ni maita ukiandika maita maigana ciikio no kumbe ciikio double magacoka magoka magakanjanaga gakiria kau gafaida kau na juge ni ndagithiria ungi accepta kuria ngirisho igiri na hindi yo biru ni ciakiingiha kwina maundu maingi ndatuika committed namo wira ni ndatwani ndang'ang'ania naguo mwaka no gakora ndirahota kinya kwikira undu no kwai na mathina maingi muno tondu twagira mbembe kuria kirima-ini rimwe tukikirima-ini twina mundu wa nduthi tuikurukite mwisho cietagwo tifa irehaga mbembe niguo ikirie mukiro uyu ungi ikirie mwena ungi wa Kenya mbura ikiura emurire waurite tugithererio na nduthi kai tugithererio ya twathereirio ri ndathire ngiringithio kimuti ni mai nginyita riu kimuti ngiambata na keru muti uria ihe ciambataga ngiambata ni Ngai wa honokia ndambata nduthi igitwarwo igithie riu ri na ucio nani ngimwe ucio wanguite ndereba ngimunyita guoko tukiambata no nduthi no igwa ni athererio na igithie na hi ngiona kundu gukuma ni ndithirira riu ri mbembe ni cianjirie kugirwo guku Kenya na guku gwetagwo Naroko wambate kundu gwetagwo Nyangusu kenja kugira kuu no riu ni gwagukokire wega no riu ri ngihirwo ndiru ingi ati ya gutwara waru hakuria Tarakia ndathie rirori ngihuritie waru ndagirie waru Narok ngitwara haria Tarakia ria ndekire atiri kumbe aria Naroko manjikirire waru buthu makugi waru buthu ngai ciambiria gatumiuko hari ngiri ciakwa igana ria 50 ndainukire na ngiri 28 jamba ngiri ngikira hau Tarakia ni ukuringika mwiritu twai nake ri akindigania hau ndokirie ngikwa ndi wiki ngioa tukari twa haria Roitogito kinya haha bus station ngioka ngithikira nyumba ngirigwo riu ri ndina ni between nie na wira na biashara yaku na faida yaku na ngiri ta magana meri ni ngiri 28 mwanake ungi ni ndi waku kwa ndakomire thikũ icio ngiwa ati riu ndakwira haha ri no kuhereka na ndahotwo ri ngiuga atiriri ndahotwo nduri ciriuga mwathani Ngai ndari hoti na ni ndetwarire na no igwa kuria kwa
wagitonga giakwa ni ndaumire na ndingicoka uria Jakubu aumire we ngigithie kugira miciri ngirwo ni mwanake he miciri igiragwo na guku Kutus igatwaragwo airport ngirwo tukwamba tugerie na menini wambe ukenaga pick up we akijira na ngiri thateri ndukwaga ngiri ciaku wariho ni guka ngiri 40 yambiriria hau kugira miciri ngitwaraga ndagira Kutus ngitwaraga airport wira ugithonga aya wira ugithonga ngigia riu bia ngao tari guthie ndathia wiki rita rimwe ngathi maita mana aya ndacokaniriria bia ndona riu kinya kindu milioni 2 milioni 2 ri ndina hiki airport milioni 2 riu ri ndaiki account no ngaro hatita yakwa no riu hani nderirwo ni mundu ni wa family ndikwenda kumugweta muno kinjira ena ndiru iho he mundu murata wakwa atigirwo ni muthungu amena bia no bia icio ri ti complete Yugini cirendekana he ndawa cirendekana chemical ita chemical chemical irendekana na ciothe ciguka kindu milioni 17 yeru atu atuna tungana milioni icio ri mathina maitu ni tweheranirwo namo we nie ri tonanire no andu reke ngure andu aria maiyagwo muno ni andu aria mendete kugeria risk taker na andu aria matongaga muno no acio risk taker tondu agathia guthe ndiru imwe aumire no ugaga ati ndikwenda kwambia TV show no ndikwambia kendi weka ucio mundu nake umenye aturaga handu hau na nikio na andu aingi makurire mawira-ini mene no umenye mushahara ngwire kamburi mushahara wikorwo tari ihaki ria gutuma wikare wira-ini wikare kombo-ini na ndungikorwo i freedom-ini na ni ndakineanire no wagurire chemical ya milioni 2 ndathire ngiruta mbia no neke ngwire kai mwathani aikorwo wabakagio ni iria cia waru ngiri 50 ri ukiringika ri reke ngwire milioni 2 ndukuharwo mieri 6 ngai mwathani na ni mundu wanyu onake ndoi aringaneirio hau mwaringaneirio hamwe twaringaneirio hamwe ke ngwire ni ndaiguire ngithithina njeke ngikoma ndakomire mweri ngirwara no njokagiria ngai gathuru tondu ni maundu ta macio ndingio mundu ndangihota gwika ati guti nothing like a deal umuthi ni nditigitie deal ona gutikoragwo no na njuria ngwire ngikirorera ngiuma kanyumba ngicoka guikara kwa murata wakwa nona tondu ndikiri cia kuriha ndire mbia ani ngohe kindu thuire ni kuhurira muciari ona ndungimuhurira mugurira wake nie giugekiwa atiriri riu haha ni kuumira kimwanaume tondu ndari muhoi muno ngira ngai no ekunyonia njira iria ngingugera na ni ndagikarire uguo ngikara uguo ngianjia guthie tofaro wa hana haria ngiona tha ndathie he mutumia murata wakwa muno wita ndigutinda ngimugweta maritwa arehaga tha kuma nja ngithi kumurutania tha kumutaithia kurutania tha ratathia kurutania kuntaithia tha ri ngiona kiria ngiona contact ya murigo-ini kuria giraga mirigo ngioya ngimikia muhuko mundu mugi ngioya ngikia mirigo ngithie ngimandikira na WhatsApp ngona magikindumira thogora ngiona mutumia kumbe ni bia ania thukuma tufia
mĩrigo indo ndarehete thĩna kũrehagwo ngĩmandĩkĩra makĩndũmĩra kinya account ĩrĩa ngũikia mbia na he kambuni ĩrĩa manjĩrire ĩhũthagĩrwo ngĩrehe kamũrigo gatha ngĩthiĩ ngĩanjia gũsupply kũrĩa ndende nĩo marĩa mbere kũrĩa ndandĩkĩtwo ngĩrehe cia mbere ngĩona nĩ ndona tũbia ngĩthiĩ ũguo ũkĩrangia nakũra mũndũ okĩra akĩgũaga ona atakĩ ũrarĩkĩrie na gwĩ kũndũ kũingĩ Ngai akũharĩrĩirie twakora tũkainaina nona ngĩoya rĩu ndĩa ndoire contact ĩyo ngĩrehe harĩ mweri ngarehe maita merĩ na ni ngona tũbeca almost double ngĩota rĩu gwĩ jikumu na ngĩikara rĩu maisha o twega ironda iria cikĩanjia kũhona no nĩ gwacokire gwĩũka indo cikĩrehe thĩna mũno ĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩrahetũkire ago nĩ thaa cia marĩtwa ũkerwo theo ti original nĩ counterfeit ona rĩu tũkĩremwo kũrehe na rĩmwe kũrehe rĩ ngĩona bado nĩ kwagĩa nduma rĩu njikarĩtie ũguo ngĩikũrũka na hau area ya Roysambu rĩ he mũrata wakwa mũno ngĩkora akĩendia itĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu inyuĩ no gũtherai ni ndidaa wĩra-inĩ no mbia iria ndĩnacio rĩ hĩndĩ arathiĩ na ngari ĩno ĩtagwo haria ngarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ na tũtĩ tũtũ nĩ tũramwĩkĩrĩa akĩnja mũtikare haha muona customer mũkendia na gĩtĩnie ngũkwena mbia ici hĩndĩ ĩyo ndaigua akĩaria ndaigua tarĩ maguta maraitĩka tondũ nĩ ihoya rĩracoka tondũ rĩu niĩ rĩ nĩ ũrĩa Ngai akũhĩũra na ni ngamenya atĩrĩrĩ ũrĩa maandĩko maugaga atĩrĩrĩ na makinya ma mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ Ngai wa matu-inĩ ũmerekagĩria mona na kũrĩa ndarĩ rĩ niĩ ona ndirigiretaga tondũ nĩ cukuru ndarĩ kamburi ko wokire ũrathimĩtwo wambĩtie shota ĩno no gũcoka mũciĩ irerorerwo nĩ mamirioni ma andũ ai gũkũ ngĩroka kinya ũngĩrera andũ kinya magũthambie magũrũ ũkamarĩha kunona gũtũrĩka no tondũ mũndũ nĩ endaga kũgerio cukuru ũkagwa ũgokĩra mũndũ nĩ endaga kũgerio cukuru ũgathoma wathoma ũkohĩga na wa qualify ũgathiĩ level ĩyo ĩngĩ ĩngĩ level ĩyo ĩngĩ na ũguo mũini wa rwĩmbo ati njĩra ĩno ndiko ya gũthiũrũrũka ũngĩona ũgĩthiũrũrũka he handũ warugire no nginya ũcoke harĩa ũmenye kwarĩria andũ na ũmenye mũndũ oka na thĩna ũrĩa ũkũmũhando no ti ũrumagia andũ atĩ ũkiuga wĩra-inĩ ũyũ wakwa ngakĩ rĩu nĩ ndagĩikarire hau wĩra-inĩ ũcio kĩnja kũmburũka tũtĩ ngĩkĩmburũka nake ngwĩre mũndũ wagwĩte kũmburũka kũu thutha wa mĩeri ĩyo 6 ũmenye wathoma ũrĩa Ngai agũtwaraga ihenya ndagũrĩte ngari na broking cash na kũmburũka rĩu itĩtĩ ciaku ikũmburũka niĩ ngona order kũrĩa mtandao-inĩ ngarehe ngathondekerwo ngakoraga mũthenya ũmwe ndĩ na customer ta 10 customer 20 nona ngĩhota gwĩka kũgũra tũng'ũndũ gũkũ nona na ũcio atũteithagia rĩ nona Biblia yugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa Kingi akuire noguo Isaia onire Ngai hĩndĩ ĩrĩa Uzia akuire noguo Isaia onire Ngai kaĩ Uzia wakua gũkua Uzia wakwa rĩ fitina cigũka akaingatwo nduka-inĩ ĩyo nona na gĩthamĩra itũra rĩa bypass rĩu niĩ ngĩrigwo no hakĩanda rĩ harĩ kamũndũ kangĩgokĩte gakaiga itĩ mũndũ okire akaiga itĩ aiga itĩ rĩ rĩu tũkĩona rĩu no tũikũrũkire hau ngĩkĩambia okũmburũkĩra hau rĩrĩa twambire kũmburũkĩra hau rĩ ngwĩre hĩndĩ ĩyo ndĩna customer maumĩte na gũkũ marĩ na mahete order makoragwo US makahe order ya kĩndũ 1.4
Uno ndari haha ngai wa matu-inĩ nĩ oka koguo ona ngo nĩ ndikwaga mbia ndikwaga ngiri ciakwa kĩndũ magana maigana merĩ to ningĩ ndũkĩ exaggerataga price mũno ũrĩa no tondũ wa oda icio ũgakora gĩtanda nĩ warĩa ngiri 3 ũguo ndũ icio ciothe to warĩ gũfanish na warĩ wira wa mbere manjĩrĩte tũkũrutithanagia we tondũ tuona wewe mwanake mwega no na to ndambite kumakira kanyamu ndo indo ni ciakwa igiakwa ndugamaga hau kinya mabundi agonikiria agacokera na kinya finishing ingigira ugo na gwaku ni ngumenya one ubuthi wakiirwo ngende okay tawinyo na mundu wa saluni ingirari agingira handu ri akororaga mutwe na ndarakwira akarora weri njire ni amana inaini fulani kinyothi nake ende ciothe agingira njuire ona mundu akorora mutwe karigwo niki ona he kada atwendagira iratu mukuri no retagwo ithaka ni ahurukire na ahuruki horo ni umwe mungiacemanirie na ithaka no nginya akorore maguru riu raringira gwaku ngoro ndi moru muno to nyona mistake yothe ya giti ni to no igwete ni ndaikarire nacio muno riu koguo ndapire kumarora tondu undu aheanaga order we broke akaheana order kahe mabundi no order yo niguo yagirire ndukanahitani na customer aku umifuatirire ukamifuatirira wega na egaitige athondekwo ria kiagirire riu ni ndakeheirwo order mwanake mwene nduka ri arĩa mwanake wa marika makwa koguo ni athi akietuka koguo akigua mwisho akiwa hii order tunataka kukupatia ni kama ya kitu 1.4 no nuguto ya account ya tugwikirira aigwa aguthukire iguthuka ria inene ni sema hapa kwangu sitaki broker yeah no aigwa no aigwa yeah au nilisema hapa kwangu sitaki broker nikegwire atosha maandolia makija si ulituambia idea mwenye duka yeah ushonoka ni maneke ngwire akimoya no ndarugamire o hau mwena-inĩ harĩ car wash o hai duka-inĩ no next harĩ car wash ngigua maithori maitĩka nona ngigua maruo ni ndaiguire ruo ndwatumire hoe muno na ngithie ngitura maru kinya kĩogo ngira Ngai wako ndathima ndio ĩrĩa ngwĩka ni ndetanire muno na igũrũ na ni ndaiguire kinya ta kenjuge no ngayaragia na meciria ngigua atĩ kĩrathimo gĩaku kĩrĩ o hau ũrĩ ona o hau andũ angĩrigwo haha nĩ ha biacara ciothe haha nĩ irarani neke njuge ndauma kũu ndauma rĩu ndaumire kanitha-inĩ njoya mũno ndathire to ndaiguire kĩrathimo ngiuga rĩu haha nĩ kwanjia kũgeria haha na kawa cinene hau ngwĩciria nĩ ũcerete nĩ wamĩona obvious ndathire ngĩkora mwene ngiuma ndenda nduka ĩyo yakwa na ndiarĩ na mbia ni anga ndarĩ na 110,000 na wĩra wendaga kĩndũ mirioni ngiuma niĩ ndĩrenda nduka ĩyo yakwa akĩrigwo kaĩ ndĩ mũrwaru nona akĩnjĩra kũnja harĩa mbere he kĩwanja ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kĩu gĩa ndĩrenda nduka ĩyo na hihi muthenya ũngĩ nĩ wanjũkĩririe na thimũ ũka nĩ ndĩreciririe nona kĩnjĩra rĩu rĩ no oe nduka akĩnjĩra kwenda kũingĩra rĩ no kũndĩha atĩa ngĩmwĩra gũkũrĩha cash nona na ngarĩha mweri 15 cash mbeca ciothe iria ũrenda ndiarĩ mbia mbia na kũiga gĩbungo no Ngai ũrehaga mũndũ kĩoneki ndathire ngira mwathani no ũrĩa ndetĩa nĩguo no ndetĩa menye tũraconoka nawe no reke ngĩkwĩre wĩtĩgie kana ũrege tigarĩte thikũ ta igĩrĩ customer arĩa manjire tũrabarire tũrona atĩrĩrĩ
ketukuhe wira ucio nawe witeithie tire menya kuria ni twa gutrustire makinjikirira mbia ndathire ngitwarira mundu ucio mbeca cash na ngiotha kuiga duka yakwa na riu Ngai wa matuni ni amiteithĩtie na ngwire ni yahotete kuhe andu aingi gya kuria through yo yes to gwiciria ngiutarira ringi andu aria muthenya umwe mari ya duka-ini yo ri ni ta andu 40 ni njui tondu ni ngiukaga aria mari ya thini wa duka iriku iyo nondu wa mbere ni gutuika mwihokeku to ni ndamathondekeire indo na riu ni makoretwo makirikomedi na kukuria mutandao-ini ngakorwo ngikate market muno na influencer na hau ni hokaga andu kinya hagoka andu aria mari car wash thaici nio mafundi aria manene nona na gwire tari wona nake ugo maugaga gutiriti mawira anga na gutiriki na ule kenyambe gwire na andu ame maafici menda gutura maafici mene tari haria haitu nyambe haria wira-ini nyambe nguhe he andu mokaga a transport andu agutwarira andu ite mwanake agoka hau tu agathie ikanga ria kiria na pick up no umenye gutwara kwambatirio giti ni marihagwo wakora mundu ucio nawe magithe matikwambatirie giti wakora ni marari mundu mwanake ucio ni ariho kindu ta 1,500 to magitara pa floor gucoka kuoha gitanda ni ararihwo wona ujire atiriri yagitwara itita 10 muthenya ena mbia cigana makira akinya andu a wabici ni muno na njira nene muno riu ri ni njugaga atiriri ni nake ngwire ni kwa sakwina andu maugaga atiriri ati ni ndina capital ya kwambia undu nona kiugo kiu ni huranaga nakio muno gutiri hindi tari thaici uguo ambie show ino Ngai gukurehera andu no nginya kurehere nona ndungikinyukia kinya uga riu ndirenda gwikona na wambiririo na mundu ndagithia hau agakora andu aria maratuma so long as ni wanjirie so long as ni wambia ona mundu ni okaga akauga atiriri ndirenda tari ureke ngwire andu agutuma thaici nyona angi matarira ngiri hakwe mweri ni 100,000 ciao aria matumaga riu gutuma na ni atumia tondu ngire na atumia ta 8 aria matumaga riu ici gutuma riu nyamu hewa gutuma hewa guvalisha ona hewa kunyitithania kucio ni teno he nyamu itagwo konta aranyitithania hewa kurira mishumari nona hewa gukiaka akatumarangi riu koguo ri wira ukoragwo withini andu no haria mundu atakoragwo wambitie gukinyukia ikinya atiru ugaikaraga nyumba ni kwagire mawira ndumagari ona hau mwako-ini nona yona anake acio marorira sau anake aria aige ngoragwo ndigiceirio niyo ri akira andu aria mari ex manyuaga njohi na akiria no mokaga mundu kona hi kumbe no athukume kindu giake kona mundu ucio nenja guthera mundu ucio nenja gwika atia uguo na niguo tugitwarithanitie nao na riu ni ndikiri na ruga kambuni kau kanini na ngakamenya hi no hagenia muno Dave tondu actually ona wikarania na mundu ni kumumenya niguo na andu ni mamenyanaga ona kira kiratumire nyende muno ukeri ni undu wa ciugo icio waria tondu gutiri mundu takire history yake ndokirio ugiuko nginya ndeka muico gikinya haha niguo mutumia ungi murata wako wana guku Eldoret witagwo Miri riu biacara ciake muno ahuragira na ku kafe nguria rundua riu ngamura na ku nikuo ndathomaga akanjuria atiriri ku nikuo anoreire kamwe ngi gutumira tubica twakwa twa hindi iyo ona ndunginyenda nima uranyita ni undu ingi kurania atiriri Dave maduko mage muga turathimanage Ngai ni gukurathima muno amen Ngai gukurathima ma na mwirori wa mitambo ya nikio kiigaga tukirikia mwanake umurona haha mwanake wena wira munene actually andu aria moye guku Nairobi kana andu aria twi Nairobi kana andu aria mageraga Thika Road umite haria Ruisambu ugikuruka na Thika umite Ruisambu immediately Ruisambu on your left
ni kuri andu mendagia ite hena andu mendagia ite hau kambuni yo uraigwa kiari uhoro wayo hena andu mendagia ite muno hau cituraga igiragwo huna hema pick up mako marugamite hau magikuwa ite actually nduke imwe ni ya mwanake uyu na ndigwitigira kana njigue guoya na ni tondu wa ndugu itu nawe ni ngugathiriria wira waku haha thaa ici ni uranyita na ni furniture ciakwa iria cikaragirwo gwakwa nginya mariri nginya andu side mirrors cabinet shoe racks metha TV stand na dining mariri ma bata ma goro na iti njega cia kirathi tumagirwo ni mwanake uyu na undu uria ungenagia wa Dave ni una mbeca iria ndanoka nacio undumire kindu ndiroka na makiria ma deposit ya 10,000 ni 10 by the way ndiroka na makiria no ndikire ndagutunya asa ndure wa dunya na ni ndona igiri ugaikia ndona ithatu ndona imwe ugaikia mtamaka serious ni uri ngoro njega thank you ni uri ngoro njega tondu umenye mawira maingi ta macio ri to taru ni gukora ringi gite kiria ringi mundu agitumia ni kia 150 etiguo kana 250 nima na Dave uramuingia 10 agakwira ni wega reke twambiririe wira na andu ingi ni ari mari mawatho mawira-ini tondu gite kia 150 kana uriri ungikiruta 10,000 ndwiri mwiragwo kambuni-ini no ri deposit ni 40 kana 50 no ni Dave ndari anjuria kiuria kindu kiria njikaga ni make sure ati gutiri ndanacoka muhuko kugura material ciaku we ni we wonaga kindu kamuikiria wona kindu kamuikiria na ndairaga na no nyende uhoro uria wi wa ma we ungikorwo wina kindu renda gutumirwo na niguririkana hindi ria ndokite hau by the way kuri andu ndonire makuwa ite ite nyingi muno we na gathirithiri ukijira cia thie Busia ejiguo ni undu wa online ni tukuheana kiria mitambo yaku yothe ya Facebook na otevai ugithie no nyende we wi hau na no wende gutumirwo kindu ni Dave tondu tungiahukuria anake aitu ni wanake aitu na ni thiite ho na andu aria ani rufi ni moy handu hau ndirauga anake aria makoro hau ni anake ingi muno tondu ni kuri andu maratinia bao icio na tho kuri marahurira kuri maratuma ni kuri marahaka rangi na ni kuri aria mathiaga na pick up icio actually ukoraga wa hewa na kieri kana atatu anake ucio gite kiu agro murihanagia na flow mathiaga ndonire mathiaga magagutwarira giti magikuruka na kiria gikuru makambata oguo ni uranyita anake itu makonaga kindu gia kuria nigetha na andu aria anake na mono ire drugs ini ngai witu amathare to ni monete mawira na ngai akurathime muno Dave ni ugo nyitagirira anake acio ngai ti mukeu ni onaga akwamurire we nigetha anake acio maume maundu-ini maria moru na ithe ndona karuga karia wothe akurehe nginya watunywo ndaika ya mucori ona ngigira kamurigo kana ndatumia thutha ituo wanjirire ngai ni araheire handu ha na waririkana kinjira ngai ni ekite maundu mega na gwenda ugithie ni ugutigana namba yaku ya thimu niguo wona watigana namba yaku ya thimu nigetha mundu ungienda gutumirwo giti gutira makania wiku kana wi Gitari kana wi Mombatha kana wi Murang'a kana wi guku Nairobi kana wi hau Dave ni ugutumira giti no nduria wangenirie muno wa Dave arumanagirira na stages ciothe ora rigiri ndigagwo uri unyitanagiria na no wega tondu no kiheo uhoro wa shukuru ni mutumaga iteta cia shukuru tutumaga ciothe fata ni furnitures yes ono ngikorwo wi ruraya ugu igwire my brother Dave akiuga ona ngoro wi ruraya na ndenda gutumirwo indo nigetha nyumba yaku ituike furnished guku no Dave kuhurira thimu no ukorwo wi hau no wende mwanake waku abundithio wira wa gutura iteta icio hurira Dave thimu ngithie tiguo niguo no kwaria mukwaria mundu erutaga hinda rigana ona na kukurihia mbeca cigana ona na no ndare nginya airitu aria aitu anini aria mawira magite na aria matahikite
nĩ mahũrĩre Dave thimu kwanja mwĩrĩ tu akĩmburwo kaite hau akĩrĩ wega mũno ikara hau wĩ mũthaka customer ciakuona ũguo cikagira itigire tiguo ihenya hũrĩra hai Dave thimu handũ hau hena nduka nyingĩ mũno cia kwendia ite Dave ambĩrĩrie oro ũguo no ndeka ya mũico Ngai aramũhe harĩa he hake na no korwo ũkenda gũ support Dave tũtuĩnjire ũrĩa ũngĩenda kũmũ support nayo tondũ nĩ wega tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ nĩ wega kũnyitĩrĩra generation ĩno nini tondũ ithuĩ aciari nĩ ithuĩ tũrate ciana ici na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma hĩndĩ ciothe ũngĩthoma mwana meciria make ũmenye mwana ũyũ rĩ arenda ũndũ mũna geria kũmũ support na to nginya korwo nĩ mwana waku ũra support tondũ angĩkorwo ndũgũ support ciana ciene ona waku nĩ ekwaga mũndũ wa kũmũ support ũguo no nyende Dave ũtũhe namba ciaku cia thimũ ĩrĩa thimũ yaku officially ĩrĩa ĩhũragwo ũkoya arĩwe nĩ 0724 160 126 0724 160 126 iyo niyo namba ya Dave na no njokere ringi haria Ruisambu ugikuruka ugithie na Githurai kana ugithie na Thika immediately Ruisambu on your left he handu hendagia ite thaka muno ite nene one of duke mwene ya Dave na nikio toheana namba yake ya thimu itagwo Tuli Furniture Tuli Furnitures nikumiona Instagram yes na Facebook na website ugo no gwo witaga Tuli Furnitures website ni Tuli Furnitures Facebook ni Tuli Furnitures heko tukoge Instagram ni Tuli Furnitures na undu ringienda ri no nyende ukage tukariririo horo wa wira ucio na tucoke tuwe makinya tuthie ho no anyitha tuthie ho tondu twindugu nima twindugu tumite kunene it's true na ni tora teithania muno na your sister Girevi ni murata wakwa muno Ngai akurathime muno kairitu wi hari uri tondu andu turite nao mathina muno rifarori Girevi ni andu ria wakoraga nduka-ini akamenya wi muhutu utari uramwira kwigwa mutumia uria wocuru wendagia wendo tae mona kio cio curu au no anita na gitothi ugakena runa ni wegerithagia ho anita na ketondu no mutumia ni mugire na no wageraga hau ukagera ithaa ria mutumia ucio wocuru akirwo kinywe and this is very serious it's very true ni horo uria wi wa ma ni ucio uguo ona we Girethi witu Ngai akurathime wi hari uri na ni njui Girethi ni apurite party nene muno ya gukurera ona we Ngai witu akurathime muno wi hari ari namba ya Dave ni tugucokera ni 0724 160 126 iyo niyo namba ya Dave muhurire thimu wenda giti muhurire thimu ni ugutumira riu ri andu ni atongimera cigo ciaku cia mwisho undu ingimera makiria ma maundu mothe Ngai mbere tondu Ngai no hotithagia maundu gwikika Ngai no tharaga mundu mogwati-ini na Ngai no okeanaga kindu giothe kiega ndo iria ciothe njega ciuma moko-ini ma ithe witu na ndu wa mbere kwa gukua ngoro na kugia na witikio tondu witikio naguo thengagia irima na Biblia uga na ugerie gwika kaundu tondu Biblia uga atiri ati Ngai arathima wira wa moko maitu koguo na wira wa moko maku ukauneanaga mbere ya Ngai na murathimo munaenda mwenda na andu matikae kwimena we wi mwanake munini gutiramakania wina miaka igana gutiramakania kuria umite ta rugano rwa David igwo ruhuthu muno we ni Ngai gukwenda ndiraigua handu wauga uria wahurwo ni muingi ndiraigua handu wauga wathiete njera ndiraigua handu wa mistake ni identity mundu ucio ni muici karugano gaku ni ndaigua ge kahuthu muno tondu ndungituiria arume aria ingi aria meku aria succeedete muturire-ini kana maisha-ini aingi ni aria taru ungitara hindi ya babari andu acio niki mari nakio gutiri mari kindu mari nakio no ni rona ithui Ngai witu ni atukinyithitie ati ona anake amari ona kianini o mundu ni araraha wega wa Ngai so long as witikire Ngai witikire gwathikira aciari ucoke wiyamuranie na kuhuthagira indo iria citagiriire na itindo iria njuru cia andu aria aremi na andu aria aganu na nikio kiratuma wone Dave ukinyite hau tondu ko wathire winyitithanie na andu aria oru ona ndungire mundu mwega na nikio muthungu ugaga ati nyonia andu aria uceraga nao
nigukwira uria uhana niguo githĩ tiguo it's true tondu ũngĩgĩcera na andũ arĩa mahũthagĩra indo njũru rĩ githĩ no ndũgũtuĩka mũndũ mũru nĩma Ngai witũ mũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩngũgeria mũno juu chini ũrĩa tũkũrehe episode ĩyo ĩngĩ twĩ site-inĩ nĩgetha andũ mone wĩra ũrĩa ũrutaga nĩngũgeria mũno juu chini next episode tũke harĩa wĩra-inĩ nĩgetha andũ metĩkie ũguo tũraria nĩguo na no wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tondũ andũ aingĩ nĩ marahenania kana andũ aingĩ magatunyana ũgakoraga rĩngĩ mũndũ oka haha arauga nĩ bundi arauga nĩ gwakakaga agatiga namba ya thimu no ndaratũtwara kũrĩa akagĩra ũgakora nĩ anjia gũtunya andũ ũguo no ngũ promise we wĩ mwĩroreri nĩ ũndũ wa Dave hau arutagĩra wĩra na nduka ĩyo yake na ite icio tumaga na marĩrĩ na indo icio ciothe nĩ tũgũthiĩ ho nĩgetha atũtarĩrie wega nĩgetha wone mwanake ũyũ nĩ arutĩte wĩra mũnene namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime mũno asanteni